na message nyingi muno ngura wa Thika Njari wa iria wi Fuani he mundu witagwo Irungu aroiga he kabarabara ga town witagwo Wambura cia kabara kau nikagirwo kumurikwo hanini githwako-ine ekuria Kamacharia Asanta hena andu aingi muno kaharare okuria na nyuki ku ne mucie actually kone haria Baguriti acio ne andu maranyandikira message makanjira me mitambo-ini muno tucokererie mheshimiwa karibu tena. We timu ine ira githina mbere na gutindika ndeto ya two-term. Of course kukiri na kambe igiri no ko kwina kambe ingi taramenyeka haria ri kuri aria maroiga one term kuri aria maroiga two-term o mundu ari na kihoto gia kurugamira haria ri one bũrũri wa democracy no we ukiri haria ha two-term. Ni maundu mariku maratuma mutindike ndeto na ya two-term na president ni arutite wira wa kuiguithia mundu wa gicigo kia Mount Kenya ati ni afati gukorwa akihota mwingi na ni ugwati uriku ngikorwo wiho ati Mount Kenya gikorwo itari two-term ikorwo one term. Wa mbere no nginya tuthi kihoto turore ihoto na turore fitina. Okay. Na ni wekaga muno twambia kindu kimwe marakara ma muingi kiraita makenetie kiragito mathirikari matikamicokie. Yes. Na ndakwira umuthi ngenda ciuria ciothe kire kingi gothe gukorwo na kiongoro-ini witaga andu TV-ini makarega guka amwe tondu matigwenda gucokia ciuria icio nditu takiru uguo wandindika riro andu makinjira na mundu ucio ni agutindika muno na kiuria kiu no munene ni uthiite oyega reke akurie kiu kingi. You see specifically ri kiuria kiu wanjira ni kiega muno. Okay. Hena maundu meri thini wa bururi kira gikorwo kirakaritie andu kia mundu kiumbe na kira kingi manakaria ni kiria kimakonie. Okay. Munene wa gicigo kia Mount Kenya region ri kiuria kiria ngenda kwiuria no kimwe tu twehutie uhoro wa ujito wa finance bill twehutie maundu ma mundu individual tono tuguka nginya macio wira wirito wakwa tona ndi no ndugiwa waku specifically ri gicigo kia Mount Kenya region ri ni ata meriru mangikirwo ni ata marekirwo he maundu marekwo thini wa Mombasa Coast Province kana region ya Western, region ya Nyanza, region ya Eastern marekwo na Mount Kenya ndirekirwo. Nituhinyiririo andu aria angi makorwo ni maratugiririo. That is the question. Okay. Maundu maria maendeleo ma iruthi Mount Kenya region mothe ri kindu kia mbere gitu ni mabarabara. Barabara iria ciothe munene wa bururi uge ni akaritia na twambe tucokerio Uhuru wa Kenyatta ngatho muno tondu wira muingi atigire ekira ri niguo urarekererio ni mundu witagwo William Samoei Ruto. Maundu maria matigirwo ni Kibaki atarikitie ri ni mohuru ambire akirikia na ni wega andu itu mamenye undu umwe tondu ndaigo andu makiuga tutikerirwo indo ingi riu ni twambe tunengerwo kiria kiho uguo niguo mwari uro rariho haria mbere-ini. Undu wa mbere gatonye ri thirikari ri ndienda kuaritwa perpetuity na githuku uria riugite yani uria woka thini wa thirikari ri athiaga na mbere na mundu cio ngi urariho tutiruraga president Mwai Kibaki, president Uhuru Kenyatta, president William Ruto tuthuraga the office of the president. Yes. Maundu maria umuthi Ruto agatiga ri ari kimiaka yake 10 ri urio ngi ugoka ri akone gatonyo wako wa president ri akajiriria hau nikio rona thino ra muigirane Mount Kenya region ri barabara citu cia mau bara itu ya guthie marwa bara citu cia kwamire maundu macio mothe ri ni maria matigitwo merwo ni Uhuru wa Kenyatta. William Samoei Ruto ri ni agiokire auge maundu maya ni makwame ndakwehutia ni makwame ambia coke kwao thino wa Nyanza kuruta kiria Rift Valley kuruta wira ucio muira wakwa wa mbere wakuga uguo tigwo William Ruto ekire ri ni former deputy president TV ni last week arare thini wa Kalenjin radios na thini wa debate yake thini wa Kalenjin ri akeri na Kalenjins arameri andu Kalenjin inyui na muri andu mutachanukite muno mundu wanyu okite nyone wiro ya murutire barabara cianyu ni irakwamire kiria kindi ni ikwamite aramba arahena wira wama ati to Mount Kenya region bara irakwamite ginya kwa president Muchiri bara irakwamite aratuthitura itangeo tondu ugo turabira na Mount Kenya no muthi ungirora ri barabara ciothe iria main citu cia irune gwakwa ri contractor me site umuthi twarikia debate ino ri uhurire contractors gutire contractor no mutari muri hebe cia kiriu majie wira ringi mathie na mbere kuri marakwamite tondu kuri andu marakinyite ni undu akwa kuri hu muno ri mathire mao magathina makeigirira muno acio ru nao ni maracokire maretwo
marero certificate ira nyumurera ya mbere ri ni mukurihwo ugure thimu muthe urie contractors mundu othe na contract ya thirikari othe mena bia na mbeca kumari hari uciho na ginya supplementary ndo budget tureka ri this week ri ni uguciona ni cikiritwo na budget ri ni projectite ura tukuruta irocio nikyo nguri gutire bara kurugama riu ndukona contractor makiuma site na era wira muingi muno kurutwo in 8 months ni ukona wira muingi muno kilomita imwe ya rami ni nyambo ndaihu muno gatonye kugo irocio ni ukurutwo ura thirikari yeranire kiu ni kindu kimwe ya kuga tutam to ni ndara maundu makwa ri ni kuria andu akwa Laikipia ri taru ngithiuria mundu wa Laikipia East ni ugathura Mwangi wa Kiunjuri kuri gukwira pereini magira kurire ni ndigathura Mwangi wa Kiunjuri ni KTS ugiakora ndigathura Mwangi wa Kiunjuri ni igatiriri gathe wa Gachagua maundu macio mothe ri ugacoka muria atiriri macio ni maundu meri ndamurire kumurutira ira uriko uyu noyu maira macio ni murutire ugu niguo kuhana na tondu ndu yakigu muno makiria ri ni magukinya tio akiguo na hanini ti makiria ti akiguo na hanini arido ti akiguo na hanini kuko rito mauthi marore Kiunjuri ri wira kuhana atia the same President William Ruto nierire andu Mount Kenya region thoko ni akamakira thoko icio ni njake no gunengere list niko kunengera riu ndurathi break ingi no twage guthi break tugia guthi break ingi ri niko kunengera ugathomera andu rucio gutire market major market itu thini wa Mount Kenya region itaheanirwo kurutiro wira 80% ni irutiro wira na icio ingi ni kurutiro wira hara hothe rutagwo ri maira macio ni marathi na mbere maundu maria mayu ni kurutwo ni thirikari ri ma Mount Kenya region ri gwikira thitima uthie budget ni umuthe the highest allocation irekirirwo last year ya thitima last mile thini wa Mount Kenya region iria ngireko phase 2 ri Mount Kenya region tondu gwakora Laikipia thina wakwa munene ni thitima ndina project 69 ira igwikirwo irathi na mbere charge wikirwo riu in the next 6 months tugaka 69 project ira igũkorwo igikirwo turu becha ni twekirire thini wa budget hara tungiugira andu Mount Kenya region rutiguthie tutam ri ni kwamba kurora na urikane kindu yothe based na budget maundu mana mothe rugatonye ri na mundu okakwe maira mothe matuhu make mundu atuguga ri ukamuria atiriri urugamitie uhoro waku ha muhujia kihujia bishop ri ahandaga kiugo giake thini wa Biblia kana tiguo mwarimu ri agithie guthomithia ri curriculum akamionania haria araruta maundu make tuthikagiria Wanjiku direct koguo nake Wanjiku ni weturuga ri na we niguo no kiria andu a mohoro ri marutaga uhoro wa kuri Wanjiku ndicio tweria atiriri Wanjiku ni anjiti kuona maundu macio magithi na mbere tondu baratu gwakwo ri ni ukona ni rako wathi mecemanio ukujiraga ni ukona ni marako andu marakwira ate micemanio ndathi ri I can assure you jikete micemanio 42 42 na no guonie one by one na dina record andu a witima andu a Kisima marajiririe atia Gatheri East marajiririe atia andu a Kumutuga majiririe atia andu a Kieni majiririe atia andu a Othaya majiririe atia micemanio yothe jikite ri thiaga ka record ra wega na ngoka ngonengera president kamura president andu amauga maundu maya ni wamerite maya ni muhinjitie mathina mao ni maya mothe twina recording yothe tureka na gwika micemanio ine micemanio 200 makindu itha itano mbere ya mwaka uyu thirite so far andu maroiga marugameire ha okimathikiriria andu toma iganiru ti iganiru me wantamu meha twari uhoro wa mari ngoro cia andu ri kuri maundu marakaritie andu na kuri matari marauma ngoro-ini tondu for example kono ni ndarega tuthie uhoro wa finance bill ri indi miruge na ngwere uhoro ucio wathirira hau andu ani magiohiga uhoro ucio nawe mwenyewe gatonyo ngerora ri na no wega wire andu aya ri aya matuthikiririe ri ni ati ona finance bill ri ni wega iri ya parliament tio yari hau mbere ri atumite kunegeno no ru ginya ndu ndagike eno ri andu itu matiri mamenyo uhoro ucio wega tondu matiri mataririo wega oguo kwina panic na guti mundu ndaguthie njira yo tariu ni ngihotire kurira ingikuria uhoro ucio joki na ndagika 2 na njehute no na ndacoka hau ringi tondu muigua no nginya Ruto na mahira maundu maria meri ni iru mathirikari ri ni marahinga tariu turari Nyeri na Professor Kindiki deputy president mutahika higara rugama arera deputy president uthi wira president maundu maria mwatwirire Rurengo stadium wona ya guthira tutire hamwe no na yathira andu anyiri tukuga tutam aramwira ndio courage yaje hara marwa yukite Nyeri ithiete muiga barabara yo twona ikinyete Nyeri ri ni tukuga tutam arauga thibitari itu ri PGH ri nayo ni twari 1 billion yaje gwakwo thibitari yaje gwakwo na twoni rathie wega ni tukuga
maundu macio mothe governor Kahiga araugaga ri rurego ni guthira kana assure you December 12th kuu ni kuo celebration cia gucenjia igekirwo Nyeri town irikite uhoro wa dual carriage ri public participation irathirire ucio ni wira muheshimiwa Maina Mathenge aturaga yothe ni nathiri na tongorecio mane kuothe na mbeca ciiko cia kwajia gwa kavara yo kuguo nayo ri procurement igekona ki another 2 months ni wigutiri undu waje na njira imwe ri ni barabara ikwambia uria gwako o mwaka utana kinya June ri April ri ni ukona barabara ni yajia gwako uhoro wa thibitari ri mbeca iri kuo na ni kwaje gweka atia no no nginya undu mwe gatonye wona wauga thibitari no nginya kuru yakitwo ri question number 1 ono ikuru na mbeca hau uitite na marori ri bilioni imwe ri no hote gwaka thibitari na mwaka umwe riu hara tuthiaga tukahitani na muingi no ni gukora igithi na mbere ni guthi na mbere tondu ndungiota gucinina yani no nyitwa ndirauga kuri mbeca no wane yo riu nita ngunengere ciringi ngiriga ngwire uri so mwecimu aratwira ate he project imwe ci kwambiriria na itigukorwo ithirite no ni gukorwo ithirite ka undu urona atiriri no ni gukorwo ciambiriirie ni ithirite na mbere na ni cianjite ugwati wa Mount Kenya mangiaga gukorwo metuta mugwati niki project ici ne korwo itingirugama ona ma gukari president uri ungi ugokari akajiriria hau William Samuel Ruto agutigira for example gwakwa ri kwina barainya ire iratangathirwo bara icio inya ri igire no ikorwo ithirite ici igire ri kana imwe ri igakorwo ri kindu 60-70%. Na mwaka uyu ungi uroka ri kuri ingindira push bara icio ciothe ikorwo cireirwo Mount Kenya region ri no thiurore budget. It's good to be fair katonye thiu higure budget yo mothe urore budget ya 2023-24 24-25 the highest amount of money ciakirito Mount Kenya region. Uhuru ri maundu mamwe mothe atigite agika ri ni mo maramba guthira be icio ni ciekiritwo atwe mugaga kwirwo ti kunengerwo ri maririkane kare thiri ni gatiri kora ati maundu maria makwiranirwo muthi utwikira budget ni nuroka ino ru turoka gwikira haha na leo ya mwisho thirikari no ya kiria ya 5 years tutanathi 5 years ile ingina cio maundu maria tugwikira haha ri ni mundu ungi ugoka agathie na mbere na kumeka koguo kiuria ni atiriri itungikinya ni ritungikinya muheshimiwa maundu macio mothe oroiga tuone matigwikika twarie na time frame nigetha twire mundu wa Mount Kenya atiriri wona gwakinya mweri uyu mwaka uyu na maundu macio muheshimiwa kionjuri aroiga matiambiriirie matikwambia no hakora hena time frame gatonye 2024 ri no wajikire interview we shall revisit interview tweka nawe ri ni gukwayuhite muno makiria ngikwira gatonye ni thirikari ino ri ingitwa kuma ri ngamwa mwaka wa gatatu tondu ndeke no ri gutire nyungu ihagiragwo nekahia na muthenya umwe au twitikanairie ngikwira twakinya mwaka wa gatatu ri na gutire thirikari ino iraruta ri ni ningakorwo ndi wa mbere kumitangatha na kumianika njugite gumakiria maita matandatu maita 10 o turenderaga andu ya githurano nderaga andu ya githurano kamera mutikane ngo na muniane itimo etha ikiama mukoro mwe thiini wakio mwathi kiama kimwe ri no guthi guthika undu nie maundu makwa mothe gatonye ri njugaga undu ingicokera rucio kugo ngiuga uhoro wa two-term ri nyaje na wakora ikipia ito mundu waje wake mucie ndirenda ndakora ikipia mbere ya mu jikirite mutharabaini ri ndirenda munjire maundu mantu warikanire na inywe ni ataita mwikire na muririkane kindu kimwe ni DSP na kwina UDA na kwina Jubilee thiini wa ikipia Mount Kenya region ri kwina ciama imwe cieku thiini ngauria atiri niki makiraruta wira kana mundu raruta wira na nikio kinya twithi the next jiro twathi kwaria cia maundu ma cia mari na bururi urathi na mbere ri uririkane tucagure mundu na kiama mutongoria na muteti thirikari ino nikio kiratumania ni guanie two-term na kore guthe ndathi ndenda gukwira wathikiriria twikite over 50-60% ya mwera mara twerirwo ni maroneka ni marathi na mbere urathi andu makwira bara itu ri ni rathi tari ndirari kuria kwa Bere Bere North kwa Muriuki wodio retagwo tuthite mafuria ino kiturathite Bere North tukwa muthende kure imone ungi woria wa Bere North marajira mweshimwa fare no for the first time fara itu turamene githi na mbere maide makinyete irima-ini haria makuga maundu maria meyoneire marathi na mbere so wathikiriria andu marore
nituguthii na mbere na kumuonia kiria kiramarakaretie nikitigite kumarakaria ndingĩenda kũmetwira ngoro-inĩ ciao okay tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ there is emotions ito ni muraneria na kĩorathi ward level ni marathi na mbere na gwĩka atĩ na gũthikĩrĩria okay kũrĩ hĩndĩ tũtangĩarĩirie na andũ that is a major step sure kũrĩ hĩndĩ andũ matangĩendire kuona mũteti monaga ateti ona nĩ ũkũhũrwo na mahiga okay magĩthiĩ mahorereire rĩu nĩ mathikagĩrĩria nĩreke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngenagia thiĩte ngakora mũgĩkũyũ ũrĩa arĩ mũgĩkũyũ marakara make rĩ amaigaga harĩa kando akamba karora maũndũ marĩa arenda gwĩkĩrwo na maũndũ mothe korwo tũrathire na mbere na inegene rĩ ũmũthĩ tũraria rĩ marakara manene merirwo nĩ mũtimo no okay tareke tondũ ithuĩ nĩ twaragia na ona message nĩ iroka nĩ twaragia na andũ every day o rũcinĩ andũ aingĩ maroiga economically maũndũ matikwagĩra magĩrĩte nĩ gũthũka mathũkĩte arĩa makoretwo makiuga ũguo nĩ ahũri a biacara wa mathikĩria maroiga magoti nĩ maingĩ mũno nĩ gũkinyĩte handũ nginya arĩmi ũkaigua magĩkaya hanini na ũndũ wa magoti nĩ gũkinyĩte handũ nginya ta ahũri a biacara kũrĩa Nyamakĩ mokaigua nĩ gũkaya ona ngaigua kũmwe nĩ mahingĩte atĩ ona nduka iraneana gũtarĩ na goodwill acio makoiga ithuĩ tũtirĩ tũrona gĩtũmi gĩa kuga tũtamhĩndĩ ĩrĩa biacara citũ nĩ kũhotoma irahotoma acio ngĩmera atĩ kwĩna mĩthemba mĩingĩ na nĩwe kayaga hau rĩu kĩndĩigua ĩbĩa hanini kuga acio nao nona no separate maũndũ macio kwĩna sector akorwo nĩ ũrĩmi akorwo nĩ development cia bara cia maĩ na kũrĩa kũngĩ guothe na ndiĩ ndakwarire twĩtoĩ mũno makĩria mwena-inĩ wa ahũri a biacara rĩ twambe twĩtĩkĩre kĩndũ kĩmwe ndĩrarĩ na andũ twĩkaga importation nao hĩndĩ ĩrĩa ndora ĩrarĩ 160 rĩ 165 rĩ ona biacara nĩ twahingĩrĩirie nyingĩ tondũ ciringi ĩyo yarĩ igũrũ mũno makĩria tũtingĩahotire kũgũra indo tondũ ciringi yathi igũrũ na nja rĩ gũkũ ciringi ndĩongereire koguo nĩ wanyita kũ mũndũ ũrahotaga kũrehe indo ciake cia karagaca karagaca nĩ wamenya nĩkĩ mũndũ endagia tũthitima akarehe container 20 foot moka nayo rĩ ndũreyongerera 30 shillings rĩ ũkona nĩ ongereka hakuhĩ na milioni 1 mũndũ ũcio no nginya angĩhinga wĩra no ndirikane Mohesh Uhuru amĩtigĩte 120 no tũrathiĩ hau ndĩ na thĩna ona hanini tugire atĩrĩrĩ inflation ĩthiĩ ĩgĩcokaga thĩ na agaruka thĩ na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ gatonye tũkĩhe andũ aitũ a Kenya ũhoro rĩ tũkameraga tũtikaraga Kenya thĩ tũrĩ ithuiki agreed maũndũ maya maiko mathũkĩte mũno rĩ nĩ agĩkorwo dola nĩ njũru mũno thĩinĩ wa Kenya no kũra kũngĩ guothe nĩ njega hena gathĩna nayo question rĩ tũrĩrora rĩngĩ tunia atĩrĩrĩ inflation rĩ yarĩ Kenya peke yake dola yabatire Kenya peke yake urikane kwĩ mabũrũri ma declared bankrupt na nginya mũthĩ matirĩ marokĩra ithuĩ tũhotire gũ sustain ciringi ona yagwa rĩrĩa rĩokĩra 127 rĩ difference yo nĩ tũramĩona rĩu ndagĩka ĩno ũkaigua mũndũ auga atĩrĩ ona twahinyĩrĩka mũno rĩ dola ikarĩte hau rĩ nĩ njega mũno na mũruti wa wĩra koguo no kũhenge ciarĩ yagĩire harĩa mbere na andũ aingĩ makĩremwo nginya nĩ gũcoka wĩra o ũguo auga na forces icio ciothe ciho rĩ gatagatĩ-inĩ rĩ no nginya tũgetĩkĩra ĩno ĩmwe ndĩroka wega ĩrĩa ĩngĩ nĩrathiĩ wega ingĩũka haka mĩmĩ-inĩ yenje kwĩra rĩu maũndũ mothe nĩ mega rĩ ngũkorwo ngĩmahenia tondũ kwĩ maũndũ matarathiĩ wega mamwe mana mangĩ magathiĩ wega kũrĩ kĩmera ta rĩu kwĩna drought thĩinĩ wa bũrũri nĩ wanyita andũ mararĩ na bũthi rĩu ningĩ nĩ kwagĩa na ng'aragu ũhoro nĩ atĩ tũkuma ĩgũtikageka economy atĩa maũndũ maya marathiaga na mbere wega rĩ tondũ nayo mbura nĩyo factor thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nayo nĩ gũtũcokia thutha hanini nĩ kũrĩ a Kenya angĩ acio nĩ ahũri a biacara na nĩtũiga he tũndũ tumwe tũtagĩthiĩte wega nĩ kũrĩ a Kenya angĩ mararĩra nĩ ũndũ wa public education maroiga ndĩthiĩte wega it's a mess na kĩndũ gĩkĩ tũrakĩonire mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na kĩrathi gĩkĩ kĩa grade 10 kĩndũ gĩkĩ no gĩkoretwo gĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩa university na ona aciari aingĩ gũgakinya handũ rĩu ciana itirahota gũthiĩ namba ya ciana iria itarathiĩ cukuru kana iria ira drop out kana aciari arĩa mana struggle na gĩthomo ĩkongerereka aya nao tũkũmera atĩ Mheshimiwa transition no nginya tũthiĩ tukauga ũrĩa kũhana na thĩna waumire kũ twaje kwaranĩria ũguo rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhoreria ngoro citũ tondũ maũndũ marĩa maingĩ maroneka rĩ maroneka tarĩ thirikari nĩ ĩrokire nĩ ĩraigĩrĩra andũ mũrigo ũyũ nĩ thirikari ĩtarĩ njega na kũrĩa kũngĩ competence based gĩthomo kĩna kwĩna mathĩna mekuo wa mbere twambirie na mathĩna ma university ũhoro wa funding model ũrĩa yathiĩte tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩrora na tũkĩona funding model ĩna mageca mayo tũrathiĩ tũrũngĩte ũhoro ũcio nĩ wakirire rĩu nĩ ũkirĩte
funding model ukona ciana irathie thukuru ni cenja kuyo mbeca ciao na mwaka mugima ri twari hau tugika atia. Okay. CBC ri ni turekire kirathi kia mbere kia grade 10. Yes. Twabe tucokerie thirikari no ngatho atiriri. Andu ria mabangite ri magiuka ri he maundu matonekete mbere-ini. Tate irathi tutire na grade 8 na grade 9. Uhoro cio uka inegeneria rinene, uhoro cio ni urakirire riu. Ni thukuru nini muno kuigua, tutire na grade 8 na tutire na grade 9. Twitikire ucio ni wahorera naguo. Riu ahari na hori ni admission ya mbere ni ndirekika. Admission ya mbere ya grade 10 ni ndirathi na mbere. Na we no ri ina mageca mayo maingi muno mano makiria. Thina ni atiriri ukiure kimuni atiriri na uni gucoka igacire na maundu macio marikire. Actually ona ndeto ya capitation tondu beca ndikandikowete gituma beca ciothe. For the first time ni kunyihira nyihirie. For the first time ri katonyere that is another fact tuguka turore aha. Capitation ile koretwo kiheanwo ni thirikari the last 10 years. Twambiririe 10 years capitation ile koretwo kiheanwo. For the first time capitation ile tuheanite nene. Ugithirore arutani ni maradimit wega ri nginya hinde yo githirikari ngi yari ho ri capitation gutinde yakinyaga uri hana yakinyaga nuthu ikaga gukinya kuria kungi kuma tuoka ri ni rathi na mbere na kwaraino uri hana na icio cia mageca macio mothe nigo ndirakwira ri mbeca thirikari yo cigana ni riku cia thie githomo-ini na kuria kungi twitikire atiriri hena igaca model ya funding ya university no cia ya mistake. It was a right way to go torona kuria wonekire mageca ri kumune kwa improve ro itagukuria atiriri ngirathi no ya mairi ni enuthu no uge no wende kuga tu ni half empty kana ni half full. Okay. Depending. Okay. Mundu makuga atiriri ngirathi uhire ngirathi gitingia ugia kuga uhire ngirathi ina mai makwa ndiranywa haria kienda. Okay. Ko oro cio githomo ri turathi na mbere na kuthondeka nima gutire mundu wanjikwa ikoro ni arira kuria kienda na ndina othini wa matura maitu. Okay. Ura tureka ni kugaciriria teu ni rekipia mikite sure kindu kia mbere ni kwe foundation ciana icio teu nyonaga andu TV-ini makinegena turona kuria kiharu irathi no rangira hako no tairo irekirwo kura kugitura na mathukuru mena mbao naki teu ithuĩ rekipia ri ni ndi turathira rekipia turinyite andu matinite kinya miaka 5 angi mena miaka 10 angi miaka 20 by the time turoka guteka MP wa rekipia ri ndirenda gukwira gatonye only 25% ya irathi rari permanent 75% irathi cia mbao cia ndoro no anyita oro cio koguo mundu ri Kiambu ri mundu ri Nyeri ri Mathira ri mundu ri Kirinyaga ri thukuru ni makire in fact ni ciana iraga kana tibiko rathi ungithi Murang'a na Nyeri ri urakora ciana ni kuma gutire thukuru ni kuingo irahingwo ni kwaga ciana cia kuruta gwitu ciana ni kuongereka irongerereka tondu ithuĩ nĩ gũkua andũ maroka nĩ gũkuĩna wa wanduku rĩu nĩ hĩndĩ tweka mabara maitũ nĩ hĩndĩ tweka mathukuru maitũ maũndũ macio rũgĩ compare maũndũ ma Murang'a maũndũ ma Kiambu maũndũ ma Laikipia. Muhesh mũkĩingĩra thirikari-inĩ mwerĩte andũ no demolitions ndenda gũkwĩra o kategori ya andũ arĩa makoretwo magĩteta tũigahũria biacara na nĩwetĩkĩra nĩ marakaya tũiga ũhoro wa gĩthomo aciari twetĩkĩra hena tũmageca kana tuge tũmathĩna thĩinĩ wa gĩthomo. Point ya gatatu mwerĩte andũ no demolitions na mũtirĩ hĩndĩ andũ makamomorerwo makorage indo tũgũthiĩ kahora tũkĩaragia ũguo na ndĩrona nĩwenda rĩrĩ thaa ici thire tugagĩra thaa cia kũhũra ũteti ũrĩa ũka kũrũka maũndũ macio actually tũhaha nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa two term maũndũ macio ũkangĩũria tũkauga atĩrĩrĩ two term rĩ tũtirĩ tũrathiĩ one term na thaa ici ndĩrona irathiĩ rĩ tũtirĩ tũrathiĩ ũhoro wa one term tũrathiĩ ũhoro wa two term nĩguo tũnjĩ kũrania atĩrĩrĩ andũ arĩa marauga nao one term rĩ na gũkĩũria kĩu nĩkĩo ndĩrenda gũkũria rĩ what are they going to do about these issues wambe ũnjĩtwo nĩ marauga one term rĩ tondu niguo turathi gacira kau tuguthii uguo thaithire tutire twari horo wa one term ndirakuhe chance wenderie muthikiriria witu ni wega agure no ukanyuria atiriri ukanyuria atiriri giki tungo uguo ri one term magirekiria atia two term mareka atia for example one term ri mari maratwira uhoro wa mibango ya barabara mari maratwira mibango yao uhoro wa security mari maratwira mibango yao uhoro wa mai weto no metaga ri one term ri interview icio the nyoneti ugika ri na former deputy president ri na ndore angimwikaga ri nditaigwo mutindikite ukamuria specifically uguo ranjura ni wega ni tuguthi na mbere na debate ino tuthi na mbere uguo nditaigwo specifically uritie mundu etagwo Rigathi Gachagua atiriri mutongoria no woka na uga bara ici tirakwo ri we wakate
mutongoria tu security wekira atia ndirenda igwo mwirite na wario horo cio muingi ni guthikiririe tuli TV ungiona the yaku igika mistake ri wagirwo na gukena tondu it is making things easier for you na nikio ndiroria atiriri mweshimwa handu to dwell na aria muno no nguka hario handu to dwell nao muno ri ndirenda mu Kenya uyu tari ratwika convinced wa horo wa one term ri umuiguithie nigetha tukirikia hari horo wa two term mwenio ni uri matuko nikio nguragia na maheni mangicokerwo muno ri matuikaga ma nikio rera to balance nikio matha matigathire andu amwe aria maroiga one term tondu wa riri mwamerire gutire demolitions na ni irathi na niko ndirenda guthie tukirikagia uguo na tuthie na tukiaragia ingi na nikio gikio woria ri gucokeria na kiu kingi nakio ohoro wa demolitions ri tari ngirora thirikari ino nigo twehutie thirikari ya Matiang'i na Uhuru wa Kenyatta. Question yare oguo auga tugeta guti demolition cigekwo. Yes, demolition ni cikitwo. Ungirora magnitude ya demolition icio ri ni ria cikitwo riu ri cia muhindi wengi na hindi ino ri justification iri ho ya gwika demolitions. Justification no ikorwo iri ho no humanity hatiri. Yani ri nurauirwo ni mbura haria nja wi nyumba haria yaku igutharia ni ukurirwo no ndoi no ukorwo wakite gwakwa kuo ni jairu no ukorwo atiriri jairu no guthariria hindi ya riua kana hindi ya mbura no anyita andu atu no amera mehute niguo wake nyumba cia housing ri he handu wa matwara. The question is andu acio ma demolition ciekwo ri ni marachuka tukamarora kuria mathire na itwa mathondekera demolition igikwo ri ni yekirwo na njira ya umundu no anyita kigoro ya mundu ni yakirwo ya kwagirire maitia hena maitia meri ura demolition ikura irekwo nehetwo notice ehute na we thirikari ri tondu mundu na turite hau ri uramwikira atia ndironire ha makandara na area hau MP aradwa au ira andu acio matanahutio twirokora magatwarwo akipromiswo na andu acio ri na ni agikoma majority ri ni marachokire maranegero beya ciao magitha 150 na marane 150 so taru cinirwo muthe andu agithurai matwiroreire ungemera good andu agithurai matwiroreire ri undu wa bagirwo thirikari rambite gwika ri twagirwo ni gukorwo twikarite na andu agithurai andu agithurai merwo atiriri fareno muikarite ri ni ya thirikari na thirikari ni enda gwaka barabara ino nekanjia gwaka thina twikare thi nao and you are going to do exactly that wona kwa hora nini ni mai ma jogu matikinyaga ome mahio andu acio no ngia tumathikiririe maturaga hau githurai ri my sister ura wikina ngovu itagwo wa njari na witagwo wa ngeciri nie nyendetie mboga githurai ndauma university ndagurite pick up ya white andu acio githurai ri nyendetie mboga hau my sister na kibanda hau waja wa ngeci ena kibanda hau na ni ndi kibanda hau giakwa ndoirwo ni wa ngeci koguo ndiraria uhoro wa nie ura ndirakorwo hau githurai mararia ri ndiraria uhoro wa my sisters mari na ibanda hau ni mehutire magakomborithia no anyita riu tondu magithire makiararama magithi kora kungi guothe ruo ruru turarumenya koguo the issue ri na ni gutugwika so ni mukoria nao you have to talk to them so the issue there ichungwa ni ahurire Friday akijuria akiujire ndeto ici tugutindikana na cio atia na ni irahiuha muno na tugikara thi netakurenga mundu mutwe mucoke mugene mugucira uraturugania ari kindu kimwe maiti ni merikikaga rimwe thirikari itari rokira tariu giuria atiriri niki gitumaga ministry igire ikorwo kirwira mugunda wa thirikari ministry ya na matwara nginya magoti-ini kuri maundu mahitukaga thirikari ukira rucini ri ugakora kera ni thina ni eka demonstrations demolitions cia barabara ciao kana kura kana kura kungi no maundu macio mothe mauka no thirikari na kura ina system yao ya yuka maundu mao mothe kumwe ugekeka wega kumwe ukahitana so haha githurani wa cia ni harahitani hakuitanira kindu kimwe andu acio akira ritwa marora ri na ndira twarire ichungwa ni ndamwirire umuthi rucini tha 3:30 riu ndegano turari nawe ri kamiti ya barabara ni ikaire thi na tongoria barabara othe twera GK mbere undu ngi wa radio ri mai mariri horo cio wa demolition icio twere twara budget policy statement ndauma nguthi mucemanio ucio straight away maundu macio mahapenire ugakora thirikari ri ni overwhelmed maundu maya ni mahapenire maya mangi ni mathire na mbere no kindu kimwe twagite thirikari no itu ri ni gukira tene kuga ni sorry na kuga ni turarora ndeto ici ndigite tune irarorwo na utirara ni irarorwo ndeto tayo ni ndakwira tu discuss ndeto yothe tumu mucemanio ri tuikara thina deputy president atanaingira ndege guthie tukimwira ndeto icio itiroka wega
na kiugo nake is unfortunate no twame discuss no tondu gutera rutera ndo twame discuss ri ko ndunajita umuthi ri ndungiamenye twaririe horo ucio na icungwa tukirana na deputy president na MP ituria mari hau mucemanio-ini ucio ri ona maikirie mihwa ya kiria kamuhwa so acio ne andu mareciria ria mwamete ekendekie na gaka mwerite andu mukiingira na amwe nikio marakarite judicial system na maundu macio ma borithi na andu matikahuthika as a weapon ni kuri andu mararakara to ni monete attacks kanitha-ini ta kanitha wa kuria Witima ndeto tewe ya Witima ni ureciria ona yo netho kana urekane no uri he kaida gakuga horo one time hau turekanirie uguo ndarikia haha riu ni Witima ri mundu wothe mukristo ri Rigathi wa Gachagua mwenyewe kindu kia mbere kiria gatumire ahurane na thirikari ya Ruto na Matiang'i yari uhoro wa demonstrations kiria ku attack makanitha na kuhura andu na niguo kuhurira kau tutarauma niguo kuhurira uria Rigathi augire uhoro wa Matiang'i akira Matiang'i ndagathie iguru mahurite ru kanitha-ini na tear gas Matiang'i we mwenyewe ahurira ru tear gas kanitha-ini na ni mugambo wa Rigathi niguo guthakira ahoro guo igwe gato niguo nduthikiriria na maingio thikiriria uthake ona ugikorwo akiuga atiriri we Matiang'i hata Mungu atakuhukumu raragia na hinya ahikone wahura andu kanitha waikia tear gas kanitha weka maundu macio mothe Matiang'i niekitie tear gas kanitha-ini na Rigathi akanegena oikorwo Rigathi ni anegenete hindi yo ri ona thirikari no ikone ikirie tear gas na thirikari ri tutikauge maundu mabangagwo ni andu na tear gas ni irakuo ni andu eri tear gas ndio ukora guthiete urakora atongoria opposition ni mena tear gas ngari-ini na thirikari na ni ndimwe na maritwa na andu makuite tear gas ngari-ini ndio ukora iciumite na maraga kunyitwo ni kimweshimwa tondu tear gas kindu kura andu manyititwo no maundu mothe matitangathagwo turakwathire thi wa Witima ndi kwenda ruthi na mbere ri one nyambe njitikire gutiathire wega ta mutongoria na kwi haro ya mucie igoka mundu akwenda gucinera nyumba no ariganirwo atiriri nduka yaku inyitanite na nduka yake njuri na ari angi ni ikugwatania mwaki agithi gucina yaku ri ikambururuka urakwathire thini wa Witima ri kamwaki kau okire nginya ri kibia gicina nyumba yakwa gagicina gikiambu na nginya gagicina Western Kenya itu ndugiko kiu giekika ri ni giekika one thing is that we must condemn the same thing ri ni ate gwathire mathiko-ini ma ithe wa Gakuya kanitha thiini tondu mathiko-ini mekagirwo kanitha tiguo muthoni wa Marubu ri athie kuga horo wa tutam ri muiritu ucio ni Ngai wa muhonokirie Rigathi ari hau opposition yari hau thiini niguo amegocirwo ta wa muru twire opposition uria mwekire na muthoni wa Marubu ri utiagirire na gatonyo githi kwaria ri ukauga example ciothe to ni tukwara twithie bururi uyu itu ri na andu itu kwaza maundu kinya region tutige gukorwo na violence ri wona deputy president former meka maundu matagirire na andu ake ri ukamatangatha na hinya oro tangathaga maya taru ri hindi yo ndaguthikiririe kaundu kau ka muthoni ri ni mwayekirire maguta ate magukite kuga ntam na ngithikiria nginya baratha makiuga yes ndamuthikiririe nginya baratha ukiuga horo chukurathire kuria andu makora mamenye ora mararia Rigathi akarogama akauga andu ari othe majikirie nja andu itu mwamona makanitha-ini mwamona thoko-ini andu acio mugiririe ni makana ni maheni niaguo guka andu guguo thikiririe hana gwetuka interview guo niagwetaga uguo akauga andu maugiririo kuri violence maita meri violence ya kanua na aciiko verbal violence na physical violence akorohe mundu ina violence thini wa Mount Kenya region na bururi wa Kenya ya kanua no menye kiria kanua kauma niko gaciaraga kiria kiho Rigathi wa Gachagua ati arugama hari arajita ngati akajita kundaro rugutume na akera andu thutha kujita gwakera andu atiri na mwamona kuri mwikirie mahiga ndinde igwa kiuga mahiga ri kuga ndukari mucemanio ni kuga atia ungiwa ndikari hari ri ni kuwa ithe nyinga tuna ihiga kana huru ruhi kana jehutio he is endangering ndenda gukwira aigite atongoria ugwati-ini atongoria ni amekirire guoya na wanyita umuthi ungirora kivikivi ciake ri ikiingira ri ikorwo ikuite mwana ana keri na miti ya machembe no cirore wega ndina clip na indo ciothe makuite miti ya machembe magithi mucemanio ya kumugitira interview ya muico ri ndieka ni gukora ri areriria na kemehariria kumugitira tondu ndaranyitwo ni borithi yes akono era andu makugitire ri uguo ni kuga atia interview yako ya muico ndireriria na kiakora ikipia muigwa Rigathi ni okite muhoe mbeya cia ranji na cia breakfast muthi muthikiririe kindu kira mutagwika mutikareke irumi no mwire hau tiga kurumana
amucaririe horo wothe muinuke mucie ndinamera moe njuguma na ndinamera moe indo ingi mamugirie wamera mutikare ka irumiro mekugiria atia no irumiro ndu maga wera ithi muno ungigwa magia kunegena ri tigana na horo ucio ona no na interview no twi naye kogo no ire koro ni muingi ndiraregia ri Fabo ni gudira kwira njegari umite imo yaga muno makiria anake cyo ndiramerire mutigeke violence no muthikiririe mucemanio muinuke uyu ngena kerera anake yake muwe mite ya macembe muthimo ka uri ari angi Tigathe wagacaguo muthiri na opposition ri one time ndio tuli ndagike eno ri marauga thirikari no yani makuminukia to ni thirikari ya maheni ni thirikari irahura makanitha ni thirikari irogana eka maundu mara mangi mothe thirikari no marenda kuinukia ri marenda kuminukia nao weekend no rari hori ndronire Tigathe wagacagua ngari iguru na Matiang'i who is Matiang'i Tigathe 2022 ri 2021 ri ahurire thirikari Uhuru wa Kenyatta ta mboco kindu kia mbere amihuragira ri ni maundu maria yekaga makauga ni marathukia micemanio opposition who was the interior minister ario Matiang'i no ahurire kanitha na tear gas kanitha riko gwikirira o riu Tigathe akiuga ni mwahura kanitha na mutiyo ni kuhura kanitha ciothe ni ugutaria ni kanitha iriku keno gwiciria ni keno ri ni Matiang'i wahurire keno Matiang'i ri Tigathe akarugama kanu akauga thirikari no tumiyehutie anakitwo the mathireire ya Rarifa na we Matiang'i aragweta Matiang'i specifically Matiang'i niwe woragire anakitwo ukimekira ya Rarifa Matiang'i niwe wahura kanitha keno Matiang'i niwe uratuhura opposition Matiang'i niwe wathire gwakwa mucie akigora mbere ya ciana akiruta nguo mbere ya ciana Matiang'i the same Gachagua ri arakiusi Tigathe uria mundu witagwo Uhuru William Ruto the same things iria akiusire Matiang'i nacio ri nicio arakiusi Ruto nacio agacoka akira ndo Mount Kenya region makurutaira na Matiang'i so no ati onye no nginya rumenya ndo ituri andu itu mathikiririe wega haha tondu na ithuru tikiri akigu undu ngitwira mundu uyu ari muragani na nima ni wonania na demonstration tondu TV ciekuo Matiang'i agika uguo kire record ire kuo andu magitwaro yara woga ni mundu ni aroragana ni ahurire kanitha ni ekire maundu mothe no tondu ni wenda gutwika mutongoria ri na ni wenda kuingira thini wa thirikari ri o mundu uyu wahurire na maundu maya mothe ekite ri no uratwehera tuthure Kalonzo Musyoka 2014 ri Kalonzo Musyoka niwe mundu wake thini wa Kenya kwira Gikuyu euro down low euro low like an envelope urira thoma AI umenye wone the meaning mundu witu wothe wa Kenya athie AI kana Google wonere andu mahete kuheana interpretation ni kuga ati inyu mwayu ni ukuru mu crash yetu mugathira thini wa bururi wothe Kalonzo Musyoka ndina recording yake Kalonzo Musyoka 2017 ri akera journalist akorio kiuria ni muciri mucemani-ini akorio Kalonzo niki gitumite ni atia ungituonia uikirire bururi na ki akamuria what's your name akamwira muciri akamwira your name betrays you ugore kuga atia mundu ati to ni muiko amuria kiuria ri ndagicokia Kalonzo Musyoka ri ari secretary general wa Kano hindi ya Kano yahinyiririe mundu wa Mount Kenya region hindi ya Kano yohire Mativa hindi ya Kano yohire ya huraga Ruvia maundu mara mothe mekikire ri hindi yo kaida kaini kauri Kalonzo ari thini wa Kano tuthiete na o kaundu kauraiga weta muheshimiwa ri so nema maundu macio mothe marikuo no turia kiria mundu areyuria ni riri still mugikuyu agithure William Ruto niki still no reke tuthira na rero kuria tiriri still mugikuyu athure Gachagua ndararugama ayu aware Gachagua not be a presidential candidate no ni guthiga atiriri oiga maundu maria maneko andu aitu ni andu aria othe wagweta no ni guthiga kuria atiriri tukihuthira that karaini kau ri ni tuguka hau why mugikuyu abatie gwithura William Ruto niki tondu bado kuriona maundu mangi na mani hana itera kumagira nitugukinya hau maciugira nie ngwirire Gachagua tonye tukana interview ri ndukana igwe ne wasiwasi nie ngukwanza maundu mothe na marita kota njira ri tutirahota na nie muiguru Ruto na mahira ngwirire kaundu gothe ureciria ga thirikari ino karonda karia ungienda gukinya riu na tware muno ukarikia riu ri unjete studio juke tugakinya turikie kiuria kia mbere maundu maria Kalonzo ri augire ri Rigathi Gachagua ayoka guthurwo haria mwisho athire ikamba-ini na recording iriho akimera andu aikamba-ini mundu ni mundu wa fure muno makiria atuire thirikari ni miaka 40 hatiri ndu ari amwekera ginya barabara ya gwake ni kibaki ura mwakire ginya muthe uthitima ni atia amwekire andu aikamba-ini
mundu gutiri mundu wa bure na ndina cio ciothe recording ciothe ndigathia kira andu a Kenya Kalonzo ni mundu bure muno last year atanauma again agitwira maundu ma Kalonzo mothe ni mundu wa gukuo ahana mwana ahana kina niwe kandi ndigathia kihingura kanua ri ni agutabania ndeto kau ndi murathime gutabania ndeto inyuitage utagutabania Kalonzo uyu ni uratwirire uru wake wothe agacoka kaugwa William Ruto ri ni mundu wa maheni muno makiria ndiamwe wega auga tutimwe wega ri twakora recording yake ndigathia akiuga 2014 uyu kagwito mucie ukindeithia guthika maitu 2017 uyu kamucie ukindeithia guthika my brother 20 o mundu aratura ndamwire agoka gatwira uria amwe na uria mari urata nake nginya me university nake owe mwenyewe kanua wake karaia maita maigana kanua karia kaugire ngahanda mbeguri gacoka koria niki karia ire mbegu koragia kira gakahanda umuthi twana wajuria kiuria kia gituma tuthure William Ruto ri ngoda bojo kiri giako actually umuthi uyu ri ngoda koria tiriri mwezimwa ngoda koria tiriri ni woiga ba ni mo Kalonzo wekire ndapatie guthurwo ni gwitekio ni mo Gikuyu mara twirwo ni rigathi maya ni mo matiangi ekire yet Ruto nake tucoke thutha nginya okiru ta 2007 yes we go back so let's go back agikorwo ni gacira kau ri let's go back 207 ri ndigathia utaga irako let's go that route tugire tuthi route icio thorenda thiurie rigathe wa Gachagua arutaga wirako 207 na arutaga wira nao rigathe Gachagua from university arutaga na moi wira koguo maundu maria Ruto ekaga ri mekaga Gachagua ni amoi na ndirauga uguo testimony na ciothe urie rigathe kia bure uthi urie kia bure so no tukiasimwa atiriri mweshimwa no tukiuge ugira wa mwega ucio ta wamoru so no tukiuge president when you are disqualifying na rigathe mwega yes okay. Na duwe atiriri put another debate here tuchibule rigathe urenda guchibula Ruto ri nake tumuchibule na ndakuria urie rigathe atiriri 202 haliwe mwe agatagati kau no listen gutire itina amutire okay ndenda gucokia ringi ndenda gukuria uthi urie rigathe atiriri 202 ri ariko okay arutaga wira ko kani uhoro wa moro na umoro wari na post election violence ndigathia tucharie maundu macio mothe ri ucoke nani uke undore na Uhuru wa Kenyatta ni no Uhuru wa Kenyatta ri maundu macio ma 27 na kiria violence icio ciikikita bururi ri nie thiini wa Hague uire Ruto ari na Uhuru na bemwe Ruto na baigire ndi na bainyanya the record is there Hague so actually wera watu utire wa nyumba ino ri no Uhuru wa Kenyatta ri gukuhea kanya nigetha wiguithie mundu wa Mount Kenya gitumi gia gukorwo two term no thaisi wanjira gutire hiti na wa mutere ndigotira kuri atiriri thikiriria kindu kia mbere ndirenda kunina horo atiriri ni gutu cokera debate ino ringi ri wera mundu wa Mount Kenya Uhuru ri mundu etagwo Ruto ri accusation ni iraheo ri ndauga one by one gutire tani na rigathe wa Gachagua gutire tani na Matiang'i gutire na Kalonzo oiga na rigoiga gutire hiti na wa mutere anyway adego ndakwira atiriri aikorwo hena hiti na mutiriri wajuria no mwe ukira uri ungi ndakwira atiriri ru from there ri tuka tukiuria atiriri faida wao ni uriko tondu othe rungi maitia nja othe ri no merire thikiriria turi a Kristiano gutire utangikirira no mbere atuthiite hau ri tiga guthondeka nie ndi ngoma na gutire ngoma na chaitani kana tiguo koguo ri ndakwira atiriri uhoro uyu urario wa one time na two time ri ni gutwariririe wega ri na nigu wega ndu tumathikiririe wega tondu kuri andu mataciaritwo hindi yo maraigwa rigathi akiaria makaigwa ta muraika umuthi kuri andu matoi maundu ma aitu riu ta miaka yakwa ya nakura mbere ri matinjui wega no ru okaigotini ri watho ugaga he who comes to Equity must come with clean hands okay he who comes to Equity ayoko okauga chat ino yakudirika yakwa ina ka alama hari katoro ri yakudika kona ndoro okay koguo ri question number one term malato era Kalonzo Musyoka what can they tell us what is this Kalonzo Musyoka ugiturehera atwikire ri atekite miaka 40 thini wa siasa ri so ndagukireria mweshimu orega Kalonzo ti mwega Matiang'i ti mwega President William Ruto onake ndauga guti mundu wagiriire thikiriria wega ndauga guti mundu wagiriire you know miario ri ndugekire akanwa gakwa ndakwira ukithi kumarora othe ri urehe accusation cia Ruto urehe accusation cia Rigathi mwenyewe as a person con president arenda urehe cia Matiang'i urehe cia Kalonzo othe mena maroro guti mutu ena maroro make haya guti mutu ena maroro make okay tareke tukirikie na broad based tondu mukireo thirikari-ini kwina
broad based na kwina girimiti ne roka ya ODM broad based na ODM na UDA na hii na ciama iria ingi cikirithine wa Kenya Kwanza wendo kire UDA ukire TSP kuri maundu ma kwirireria na riko ni ngwendaga ri hekanya kamuntu mundu rona haha uguo no atu mundu tu ha iguru ndatuona ngwicio no kono utu drop ha muingi andu aya mone ri kamundu kamwe gaikarite gekite atia kanyitite matu kana gikama kara kangiri gakenyita maitho kara kangiri gakenyita kanua no thikiriria gutundu karenda kuigua gutundu kana kuria kungi guothe uguo ni gwatati makorogo mahana hala matarenda kuigua uhoro wa broad based ri turaigua ODM kiuga ithi turenda gutuika deputy no nginya tuheo deputy kira kindi giothe gwi kwiririria okay ndu ko muthi guku ngwicia he kanyamu ka kuona guku kega ona ko ni kanyamu ga wikira mahua ona kanyamu kau ni gathaka no ni kwiririria wika atia niguo thirikari ri mundu othe na meririria make na matanya make broad based ri no ingira kurora muno makiria ri urari uhoro wa ODM irabathukanire yes na turari uhoro wa Mount Kenya region wa kiria wa Kenya Kwanza irabathukanire the question is one opposition ire intact. That is the question. Ithuĩ Kenya Kwanza tu intact, we have one advantage. Kenya Kwanza ithuĩ turani tuikaritie. Okay. Ari matire maremenya. Matire boco-ine. Ari kwa acio opposition. Okay. Matire mburi-ine na matire nĩ njagatha, matire nyama-ine na matire rũa-ine. Broad based ino yokari ore Ruto witagwo William Samoei Ruto ri ni agaite kura cia opposition. Okay. Torero maturaga me opposition. Koguo akorwo maraina kura milioni 4 cia raira. Tutie kuwa cia Kalonzo na aria ngiri. Gicunjĩ kia milioni cia raira ri no Ruto araba akoreka ciake cigana agatiga igire mwena uri ungi na icio irebairia kiro kira kingi. Mathabu mara tungenda twike ni atiriri. Andu itu ni marerwo Ruto ni akuinuka ri arainukio no. Labara kwira candidate akone Matiang'i atiri kundu akwaririria akorwo ni Kalonzo maundu macio mothe turerwo ri ni tested Kalonzo akoretwo thirikari-ine mahitia make mothe mahana njohi ya muturi me haha Matiang'i me haha William Ruto me haha macio ni mutu guthathaura okay muru na maende make so gite kia deputy president kiretio nigetha andu aya magioke makimunyite mbaru icio ni siasa reke nguri atiriri na ona mundu etagwo Rigathi turatwiraga shareholding shares ri icio gaiganagio ri ona opposition ikugurire arauga no shares gukorwo ire kuo sure actually ODM manetia 50% yes, which is shares na ndiraigua moke mahura ore mahura Rigathi wa Gachagua no tambo dina tumahurite muno no ngari gutura mahura niki nie mwenyewe ri ndiramahura na ndiraria njoria niki gitumi okay Mount Kenya region niguo heo itekia deputy ri yayo ni gwika atia ni kuonania ina numbers tondu githirikia deputy president ri cia karani tigite gia karani atura heo andikage maundu ni kuria atiriri uroka naki ko ithuĩ andũ a Mount Kenya region ri ni twitikirite gu support William Samoei Ruto okay tondu ko tu support William Samoei Ruto ri na ni tuonania view tukamhe 1% kana 10% ri ena business gukorwo na ithuĩ okay it is politics na twareri ihoro ama tondu muthungu you can't have your cake and eat it sure koguo andũ Mount Kenya region ri twambĩrĩrie na mĩrũ ri twĩ no ithuĩ turauga atiriri twĩ thirikari-inĩ ino na itũ support Kindiki niguo tu support William Ruto kũgĩa kinya handũ ri na ndakwĩra ni ndarora wega ri turarĩ thĩ mũno kwĩ turarĩ na noti tukiũkĩrĩria tũgĩũka 5% tuyũka 10% tuyũka 15 20 na horo wa andũ nĩ mahe horo wa ma turathire haha mbere andũ marauga nĩ gĩtĩ twagũra na twetwo mbere rutingiona kĩndũ atĩ tukamaharia kabuti nĩ mwaharanagia mũrĩ kabuti kia mũico ri twa macinda ri marauga ĩhĩ nĩ kura mweka atia marariganĩrwo ithurano gĩtirarĩ kĩmwe representation kwari na members of parliament atatũ maracindagwo gũtirĩ ona kĩmwe maracindire okay no anyita horo ũcio marauga ĩhĩ hĩndĩ ĩngĩ moka nĩ magatukora question number 1 county citurerwo andũ nĩ magaikia kura ri ũririkane o county ina andũ ona nĩ meciragia Laikipia woka gwitũ ri andũ itũ nĩ makanjikĩra atiri igũrũ I can assure you andũ a Laikipia nĩ magathura rĩngĩ okay magathura tondu kiunjuri wĩra ũrĩa utaga an independent kiunjuri na nĩguo maikia kura ona Rigathi angĩgoka rũgame governor wa Laikipia na ni rũgame Laikipia ndĩrakwĩra ndarĩ na advantage ukamuhota andũ ndagwa ndarĩ na advantage akarũgama andũ mamũrore na mandore na maroke rũgano rwitũ wathio Embu na Embu ya rũgongo na Embu ya kĩanda okay kuri mbere kuri Manyata kwi Murure kwi kura kũngĩ guothe dynamics icio irio ko kwĩrwo atĩ kĩama gitũ kĩa DCP tugoka na ndumbio ya Mount Kenya region kedo tie kuhenanania tukwenia ngoro githurano gĩa kinya ri andũ a Tharaka nĩ magaikia kura ciao Tharaka Nithi county okay Meru ri hindi ya Kibaki ri uririkane gatonye wega ri no kure maheire Moi kura
na MP ri mari hafa o hindi no Kibaki ari kuo ri rita ria keri ri marathura ODM eri no anyita ndeto yo thirikari no ihanda gikeno ri Kenya Kwanza twina 40% 60 mareja Jubilee Independent na K maturaga maikagi uguo itecio inyanya ri utimuri na guarantee yakwa ya cigana TDCP tiuda TTSP wathi thara kanaki ungithuta totari tutakwihenia ri atu ni magucoka makinye handu meurie thina wa kwao ohiti na rugongo rwake rwa kwao so gite kia DP kingigathie tondu ODM ni maretia hindi yo ni mukaiga mumano tukarora maundu meri tugokwa twike debate na igatonye tuge mundu uyu ri tari ungirora kure citu cia maundu Kinya region ri nicio ikaigeria president Ruto akaigerio ni kura cia maundu Kinya region yuria ni kigitumi hindi ya maundu Kinya yokani yali ribukaga mwaki ri yali yero hakuye thambie ri Raila niagire kura 1 million ana milioni yake kithurano thino wa Kenya ithurano githicindano na kura cigana last time yari gima go to the history kuma multi-party ya jeno ya irokari Kibaki achindire Raila githurano gia keri na kura 200 Uhuru wa Kenyatta achindire Raila githurano kia mbere na kura 200 Uhuru wa Kenyatta achindire Raila Odinga githurano gia gatatu gia keri na 200 o mundu etagwo William Ruto arachindire Raila na kura 200 kuo kura cia Kenya ri icindanagwo na 100 hau ona kungithia te cigo ya cirona kura 500 ri maundu Kenya region ya korekete 500 either twaikia 500 tono igakinya I want to assure you tugakinya milioni ona wiguthukaga atia tukumutindika ugo boke olaga itheru ri andu itu no maguthi makeroraga ri tariu turi akwithate turi akwithati 40 gwikinya githurano gia kinya andu makatire marikirie marakara wega ri ndari Laikipia haria andu au mare maranjirire munene jeshi kurakinya mucemo ucio ina andu 3,000 na 300 ni njwira ndiratarire jeshi ri hwaina tumia mainuka ri tono marambire kuinuka ri na thuri ri jeshi iranjira agwa maine na munene tuga na munene tuga guthura ndira muri ni ngoro cianyu thiini maranjira munene twabiche gutara maundu maku riu na ciathe twa separate DP giathie ni mukorano ni mukoigara undu umwe tugatara kura citu kana 1 milioni itu iriho aikorwo 1 milioni itu iriho ri twina light hatiri region ikahe Ruto makiria 1.5 2 million na no tukamwe 1.5 kogo nyanse no yo thiratire kiaria ri ikamwikiria kindu 1 million 1.5 kogo gitekia DP no rights as long as tuna 30% itu ri as long as tuna 30% itu ri no ginya tukademand na toki peke yake ithuĩ tuikarĩte thĩ na nĩtwĩrĩte mũnene ndimwĩrĩte mũnene ngũthi maũndũ Kenya region on one condition gĩgĩ gĩkwanĩrĩrwo tene ndigathĩ twamwĩrĩte ere mũnene atangathe wega na makaruta wĩra akiuga matikwandĩkanĩra akiuga ithuĩ andũ aitũ marĩa mũcere marĩa mũcere na chavachi kũrĩa State House ũtwĩtagia ũguo mũnene ithuĩ tũtigagũteanĩria tũtigagũcithĩnia orio akauga niĩ mũnene rĩ niĩ ndĩ esa ndĩ dio maũndũ macio mothe me recording atĩ mũnene niĩ ndĩ dio niĩ kĩ nĩ kwĩenda akiamba akiyenda we mwenyewe kanyamu karierirwo tugiuka na kabado na mathakarwa tuweka mucemanio Thika tuweka press conference na Kabogo na mathakarwa na tukika mucemanio na Ivasha tukiuga thirikari no ithuĩ mbere atuthiete kurio hindo twari nja ithuothe na Moses na ari angi tukiuga ni twaheana condition citu kwi Mudavadi gwi Kalonzo kuri Raila na kuri Ruto na twaneanire memorandum citu na ciho nginya ndeke ino ura turenda ndigathi akiuga we gutikindu arenda kuigirira metha iguru gutiriki kinya ndagika ino ri ndare aratwira ora maleka na opposition so oiga uguo memorandum cenyu giteo memorandum itu gutire handu yathire ni twaneanire ithuĩ so president netamuhegete kumukira ni tweki no twaneana ithuĩ ri ithuĩ twaneanire memorandum citu ora ndothe mekaga hingo ciothe no ithuĩ ni twatangathire itu na ngore internet henanagia Kabogo Mathakarua Kabado no Mathakarua na Moses Kuria ni twekire press conference na twathire mucemanio na twagire hau ni twagire mundu uri turugamagira maundu maitu thini wa opposition ya UDA Kenya Kwanza na kura kungi guothe ni Mathakarua you remember that meeting kugu ithuĩ ri mubango itu wariho thuritu ni andu Laikipia maita mana nyonete thirikari ya Moi I was elected at 27 itari nyumba itari mutimia itari ciana ngieturia githaka gituraga mbuku kire ngari kire njoi kire miruthi mbuku igakurira kuu ikahikaniria kuu igakorera kuu igeterwo cucu kuu igakwira kuu maundu maria ndionire thirikari-inĩ icio the ri wandora hau ndiri nikio ndakwira tukibega na andu matuthikahora nduragarigathi akihingura kanua karora Kalonzo akihingura kanua na andu aria angi othe na guti mundu itoi thiini wa bururi uyu
hatigikinya andũ ana mekite politics national kũngira. Okay. I know the whole of Turkana, the 23 counties cia sorry, Uhuru Kenyatta anete ngari na machinery na ndege na indo ciothe. Jiga campaign 2017. Na no igo ndenda mwirite nie ndienda gwitikia minister njoke governor akijira toberute wira. Okay. I have traversed this country na nie ndiraria wira wakwa uria njui. So no na two term na maundu maya mothe ri ndenda gukwira atiriri nie nginya ndagika ino ri ndiri ndona mundu akuhuta Ruto. Okay. Na ndakwira atiriri moke na formula haha ni matige kurwa na kura kungi. Who knew Sifuna is coming? Gutire mundu roe. Mbere-ini ya Sifuna ri ithuti na natembea. Mbere-ini na natembea ithuti na Sirisia. Maundu maya mothe miakinure tha kana ri. Onewe tareke muthuri ne karagira njungwa. Kiuria kiria ngoda kurikia na kiona na ndiikane tukuona mathaa ma jane atiriri. Ndiraigwo ukinyita baru kiundu giki kia broad based ona ni kiragukenia muno no hindi ria Uhuru agithanirie na Raila Odinga hindi yo mwari na miaki mingi muno mukiugaga uria Uhuru eka uru ngona ho hena double standards tondu o Raila ucio wageithitio ni Uhuru no we racokire kugeithio ni President William Ruto no Uhuru mukimukumithia President William Ruto mukamwira ni eka wega. My friend, thi mundu kwa mundu, show me in my history handu ndirarugama ngari iguru ngahora Uhuru wa Kenyatta. So handshake ndo amehomia nginya ndiamehorire. Okay. Remember the last meeting ya Nadco report mucemanio wekirwo Karen ri wa mwicho ni MP of the Mount Kenya region ri I stood ndarugamire mucemanio ucio ngimera nie na nyumba yakwa ndenda kumwira uria Uhuru areka nigo kwagiriire. I supported Nadco report. I supported maundu maro mothe akorwo he nundu Uhuru atigite atwikira mwega ri ni Nadco report. No ndeta ko Nadco yetagwo BBI. BBI ri I supported BBI ginya radio-ini. If you remember very well no the radio-ini ciothe I supported BBI. Na nikio aigwa ngirwa atiriri andu aria mari hindi ukonya kwanza ri aria maheaga kuhia ri maugaga kiunjuri ri ndokire ngeja kugurwo ni Rigathi. Rigathi akenje kuwa tumaru twa TSP na ki ona kiunjuri ndari hamwe na ithue. If you remember deputy president athurwo ri the first year BBI yoka I supported BBI again. Okay. Dikereria nda supported BBI Nadco. Uhoro Nadco report ugikwo ri warehwo ri ndekire press conference ngiwa maundu maya marekwo ri no nginya tutwike involved all the parties kutia twike ni ciama irashira peke yake gutari na makanitha na andu aria othe twito metha iguru and I'm supporting. To the state house ri mucemani wa ina Jumbe 206 Rigathi arugamire haria mbere akira president kura andu meguku thiini one or two people matia tu support agafuri tu thirano kira kingi na rau maikaire ku gatagati-ini na neo maraje kuona twaria na Raila Odinga Rigathi Gachagua mucemani-ini ucio ngioka kivindi kia thiini wa kira wa Inoro na Kamau Akangethe ngiuga mutongoria ndukuraga ta matukuno. I said that andu itono madirikane wega ngiuga atongoria matikuraga ta makuno na nyita horo cio na andu mundu utari waruona ndangirumenya tuthie kahora na maundu mothe. I am very consistent. Maundu macio mothe na ndakwira na uthikiririo ri ngirimwe ndakuria okiuria kimwe hindi ria ndaingirire ngari iguru wira Gachagua okira rucini ri wari wa kuhura Uhuru wa Kenyatta kuma rucini nginya hwaini. The same Gachagua ri ni warauga Uhuru wa Kenyatta ni arajitire na ni ajirite ni ekire hindi ria Rigathi arenda gutwika mwena waku ri we wi mwega muno wa guthambia ta baba hindi ria gukuhura ri au kamwena uri ungi ngwenda kuria Rigathi okindu kimwe tondu ritu wa Mount Kenya magikora ni ukorio ri na nie kinjuri ni ngorio ri reke tuheane ugitio kimwe tu tuheane uhoro wa ira wa ma na mundu oreka muigua wabe orore ugiturire ritho riaku tiga kuona mugogore thiini wa ritho riakwa twi andu itu uhoro wa ma nie andu itu Mount Kenya ngwenda kumuria kindu kimwe tukinyie hau macio reke mahe tuheane gitio tu nao na ningumuria ngoro citu ihorere na andu macoke uhoro baranginyo mundu othe nyeka ni kanyoni muthemba u tondu na ndundu niriraga ugecira no nyoni njega tukinyie hau thengio ni undu wa gukora hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ tukwendithĩria mũthenya mwega. Thank you. Thank you Wesh. Cira na watemania. Orerorera Kameme TV.